I want to humbly tender my resignation to His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Thutha wa ihinda iritũ rĩa ngucanio cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ gake na gavana wa kaunti ya Nairobi Kameme ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs, Spika wa mbunge ya Nairobi Beatrice Elachi nĩarĩkĩtie gũcuria iratũ ciake. I humbly tender my resignation, and for continuity of the institution, I appoint my deputy pursuant to the law and the new act, the Honorable Speaker John Kamangu, who is the Deputy Speaker, to take over as the acting Speaker and also the Chairperson of the Nairobi County Service Board as the Assembly prepares to recruit a new Speaker. Elachi aniriire kuyeheria giturwa-ini giake kiroko kia umuuthi, akiuga ndugamano iria ikoretwo ihandite mbunge-ini ino guthogwo ni gavana wa kaunti ino Kameme ũndũ ũmwe na gũtũmirwo ndumiriri cia kumuogoyohia ni mamwe ma maria matumire itua ria gutiga wira. For the last few days, we have seen lots of conflict and even life-threatening incidents. Elachi akiuga nĩomĩrĩirie na njĩra nene kwa ihinda na gũtirĩ hĩndĩ angĩthiĩ na mbere kũnyuĩrĩra gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo rĩngĩ. Once again, sir, I want to thank you so much for the opportunity you gave me to serve Nairobians, and I hope to continue serving in your administration in any other capacity in future. Wathani wa Elachi giturwa-ini gĩkĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondarita na nginyagia nekora kĩgeri-inĩ gĩa kũhagũrwo na oho anekora gatagatĩ-inĩ ka mbara nditũ. If I ever did wrong within the duties that I was given, within the law that I was given, then I ask for forgiveness. And I also want to forgive anyone who I feel has done wrong to me. Ona kuri ũguo kweheria gwake nĩ gũthiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo nganja igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ahũthĩrire gũtiga wĩra. Kwĩyeheria gwake gũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ũng'ethanĩri mũhiũ gatagatĩ ka gavana wa Nairobi Kameme na mũnene wa rũhonge rwa NMS Mohamed Badi igũrũ rĩgiĩ wĩra ũrĩa mũndũ abatiĩ kũruta. As I live and move on with my political journey, I think all I want to tell the County Assembly that stand firm and support General Badi in transforming Nairobi. Igiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.